Thank you muno kuma mwena ucio wa studio na umuthi kaunti-ini ya Nyeri tukiaraniria na commission ya ithurano na mihaka guku bururi-ini kurumira kurikirira kwa wandikithia mwandanduku wa aikia a kura, na ngukongiaraniria na bwana Dennis Gitau uria ni murugamiriri wa ACT wa commission yuko kaunti-ini ya Nyeri ako agitwira uria maundu matariĩ nginyagia ndagika-ini no. Na bwana Gitau, gugikinyiria muthii-ini wa mweri muhituku ri murahotete kwandikithia andu aigana kaunti-ini ya Nyeri rungu rwa ECVR? Thengiũ muno bwana Kamau, turahotire kwiyandikithia andu 46 na 500 hari andu aria twa anticipated kwandikithia 54, which is about 84% of andu aria othe twendaga kwandikithia. Na niki giatumire numbers ici ko ikiambatira na njira yo tondu ni tukwareti hau kabere no kanjira rungu rwa CVR haria yambiririe September mwaka mwituku ri ni mwakoretwo mwandikithia andu 4,000 gukinyiria muthia-ini wa March. Twagiite na stakeholder engagement constituency-ini na ginya county-ini haria twahotire gukorana na andu aria matuteithagia andu ta national government, tukiaraniria ginya na governor na ona commissioners kuma IEBC ni mahotire guka ground magituteithia kwaraniria na andu aria tuhotaga kuruta wira nao wega. Tugithii na mbere tugikorwo na andu metagwo voter mobilizers na voter educators aria mathiaga nja makaria na andu aria matari na kura, makahota kuma engage, makama advice uria mangihota kuoya kura na maikie kura. Na also tukigia na andu twandikire wira magithie kuri institutions of higher learning na kids icio cia KIEMS makihota kwandikithia arutwo niguo mahote gukorwo aikia kura. Na mwishori ni mbeũ njĩthĩ ni mari na initiative yetagwo Niko Kadi, mahotire kwaria amongst themselves na makiumira nja muno na magioka makioya kura. That is how twahotire kuoya that big percentage of 84. Na bwana Gitau, kaunti ya Nyeri ikoragwo na icigo mbunge 6 iria mweko murugamirire. Ni gicigo mbunge kiriku kirambiriirie, ni kiriku kirarigitie, na itumi iria iratumite ikorwo ikirigia icigo mbunge iria irigitie ri ni iriku? Ongirora riu ta Nyeri county twina 6 constituencies. Mathira na Nyeri town ri nio mandikithirie aikia kura ingi muno. Ongirora nio mena institutions cia higher learning iria ciena arutwo aingi biu. Ongirora constituency iria ciena percentage nini ri ukarora most probably institutions icio ni ciahingitwo kana ugakora mari na institution ciahingurirwo no itire iragia arutwo aingi muno. Riu ugakora twina Nyeri town na mathira ri twina ginya huduma centers na andu magioka kuoya ID ciao ri no turamandikithia kura. That is how wonire riu one mahotire kwandikithia aikia kura ingi gukira aria angi. Ni icigo iriku mbunge iriku ciarigitie na ciari na aikia kura taigana uguo? Ukarora riu ta Mukuru-ini na Othaya mari na andu ta 4,000 ugicompare na kundu ta Mathira na Nyeri town mari na kindu 12,000 na 13,000. Na tukerekera kurikiriria ri target ya county ri ni kwandikithia aikia kura aigana atia ukiringithania numbers cia ECVR na CVR taringi muhotete kwandikithia andu aigana, na ni kukubatara hihi kana ni tutanyite mutaratara ungi wa ECVR hihi kuhe mbeũ njĩthĩ mweke wa kwiyandikithia? Riu ri ni twina phase 2 iroka ya ECVR iria commission ni kera Kenyans nire tugekate tukandikithia andu agia kura. Na thaici ugiringithania CVR na ECVR tondu CVR yanjirie September ikikinya March nigetha twanjiririe ECVR iria yathirire 29th of April. Ugionganiriria namba ciothe ri twandikithitie andu 50,000 almost, na target iria twenayo ya Nyeri county aikia kura aria turenda kwandikithia ni kindu 137. So nona no turageria
tuone by 2027 tungihota gukinyia the total national target of 6.5 ithuĩ Nyĩrĩ tũgũkorwo twandĩkithĩtie andũ 137. Na mwisho hii wena ihoya kuri mbeũ njĩthĩ tondu wandĩkithio no ũragĩthiĩ na mbere tũkĩrĩkĩrĩria? No turamahoya meyumithĩrie na moke moe kura. Wabici citũ ciothe cia constituency nĩ hingũre na ciena kits na afisa itũ marĩ wabici, na the CVR which is continuous voter registration no ĩrathi na mbere wabici-inĩ. No ũke wĩyandĩkithie, no ũke ũtransfer kura yaku kũrĩa ũrenda kuhurira, na no ucenjie details ciaku iria weyandĩkithĩtie nacio. Koguo no turamahoya moke wabici-inĩ citũ na mũndũ akue gĩbandĩ gĩake original kana ũke na a valid Kenyan passport. Icio nocio document turahũthĩra kwandĩkithia aikia kura. Nĩ wagweta kaũndũ kamwe tu ndaririkanaga gũcenjia kura. Nĩ indo igana hihi magĩcenjetie kura gũkĩrehe gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ? ECVR na gukinyiria haha tukinyetie ri twina andu hakuhi 5,600 mahotetie gutransfer kura ciao ciuke Nyĩrĩ county mahote kuhurira guku kura guka 2027. Thank you bona Gitau na Haron. Ucio ni Dennis Gitau uria ni murugamiriri wa ICT wa commission ya ithurano na mihaka guku bũrũri-inĩ county-inĩ ya Nyĩrĩ agĩtũcorera mbica ya uria maundu makihana kuri mwena wa studio.